Other guys are just talkers. At 11th hour, they develop cold feet. Yeah? And these are agitators, people who agitate for what they don't stand for. These are opportunists. Nĩ kumana na mĩario ĩno ya mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũtetera ihoto cia aruti wĩra bũrũri-inĩ Francis Atwoli ĩtũmĩte athuri a rũrĩrĩ rwa Baruhia metie gĩikaro kĩa hinahi kĩrĩa gĩtabanĩirio mũciĩ gwake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuisero kaunti-inĩ ya Kakamega. Gĩathĩ kĩa mũcemanio ũyũ harĩ kũnengera mathaga ma ũtongoria wa rũrĩrĩ rũrũ kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi gũkũ Francis Atwoli akiugũkwo mĩario yake ya hau kabere. And we still have, and we are having a lot of total faith in Honorable Musalia Mudavadi as the leader of our community. Mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno Philip Masinde akiuga thengia wa Mudavadi gũkĩrĩrwo thutha wa kwaga gwĩkinyia igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa Raila Odinga mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku we nowe ũrĩ na ũhoti wa gũtirithia rũrĩrĩ. Haja yetu ni kukaa kwa amani na kila mtu ambaye anakaa kwa hii region na kuwa na uhusiano mwema kwa wenzetu Kenya mzima. Mudavadi ũrĩa ũkumĩtwo thutha nĩ ambunge ona maseneta kuma gĩcigo gĩkĩ nĩeteteire na kuga we abatairio nĩ ũteti ũrongoreirie ũthii wa na mbere ũteti ũtarakĩrũka gatiba ya bũrũri. Want to have a strong parliamentary system. And we have quoted severally the Bomas draft, which provides for a president, deputy president, prime minister, and ministers who are accountable to parliament. Mĩario ya Mudavadi yũkĩte rĩrĩ kĩama gĩake kĩa ANC kĩgũmĩirwo nĩ ũteti wa ũtongoria gĩkundi kĩrĩa kĩratongorio nĩ seneta wa Kakamega Cleophas Malala na ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Godfrey Osotsi makĩregana na ũtongoria wa Barak Muluka ta mwandĩki mũnene ũndũ ũrĩa ũcũgĩire njũkanĩrĩro. Kwa hivyo mimi naeleza seneta wa Kakamega aheshimu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kama anaona ANC si chama mzuri, atoke kwa hiyo chama aende kwa chama ingine. You are saying that I work for ODM to ensure that ANC is suppressed within the coalition. I want to categorically state here that I am in ANC to stay and I will not go anywhere. Gũkindĩrwo kwa Musalia gũkĩte rĩ ciama cia Wiper ũndũ ũmwe na ANC cihĩtũkĩtie Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi ta ahũrani a gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2022 gũkũ mũtongoria wa NASA Raila Odinga akiuga no nginyagia mogarũrũku mekĩke kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka mbere ya ũteti wa 2022 warĩrĩirio. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.